Ngakugeithia rucini ruru rwega ni tondu wa Ngai gukwenda na ni kunyenda ona gukwira murata ngengere ya kanitha ni yambirie kugamba arahuka na warahure murata tutwarane hamwe tuthie twikariko kamwe twetie rutha tucokie ngatho tuthathaiye ona tumuinire ona iguru ri oguo tuthome kiugo giake tondu nikio gituheaga hinya mahinda mothe na kwoguo ngenyihia muno ngikuhoya witikire kwarahura murata nigetha tutwarane twi hamwe. Rekei tuhoe rutha ndungata cia Ngai. Ni wega muriithi mwega rucini rweru turetia rutha kuri we Ngai Ithe Muriu na Roho Mutheru. Turetia rutha kigongona githeru twi ngwataniro na ndungata ciaku cia athuri, atumia, anake, airetu ona ciana. Turetia rutha kuma hariwe ni tondu ungiheana rutha muriithi mwega tutingihotwo ni uru kana tuhotwo ni magerio. Uheanite rutha ni tui ni kurutikaga wira mwega tondu niwe urakorwo ukiuruta. Turahoya rutha rwa rucini ruru rwa umuthi tugigucokagiria ngatho muthinjiri munene ni tondu ni utwarahurire na waturuta okuri uturutire muthamaki toro-ini uma muritu muno Ngai na wacoka gutukinyia rucini rweru. Tugatia ritwa riaku na tukarigoca tondu ni ritheru ri hinya na ni riri uhoti rikirite maritwa mothe. Ritwa riri nirio ritumaga maundu manene na mega mekike muriithi mwega. Ni tui wega kigongona kia matu-ini ati twetia rutha ni tui maundu maria mundu aremagwo we ni umahotaga ni tondu wi hinya na ni uri uhoti na wi mutheru. Nikio tutangihokokwo gugwitikia tutingihokokwo gukwenda tutingihokokwo gukwenyihiria ona tutingihokokwo gukwambararia tutingihokokwo gugucaria ta manage maria mahitharite. Nikio rucini rwa umuthi turaringaringa gwaku tugitia rutha rwa muthenya wa umuthi turetia kiambiriria kiega muriithi mwega tukahoya gitagati kiega muriithi mwega ona baba tukahoya kirikiriro kiega muriithi mwega. Makiria ma mothe ni kumenya ati kiambiriria gitagati na kirikiriro cinawe gutiri undu ugitaga hinya muriithi mwega tondu no ukuhota kurekereria hinya muthamaki wa thamaki na ithuĩ tumenya na tukurane wa kurangiriria ndwira ona tung'auru muthamaki mwega na tugie na undu wa kuhota gwikira muhaka Ithe witu wa matu-ini muhaka-ini wa mwiri na roho Ngai wa Ngai ciothe ona muhaka-ini wa indo cia guku thi na muhaka-ini wa indo ciaku Ngai. Mihaka itu nawe ria twikiraga muthamaki mwega tuhotithagio niwe Mwathani yukaga o rutha-ini ruria witikiragia no kaheana Mwathani. Watuhe rutha kigongona kia matu-ini utume twitikirike rucini ruru rwa umuthi kigongona kia matu-ini gwitikirika baba witu kuhuthira ciugo iria ututhondekeire na undu wa kiugo giaku tukuhoe nacio na tukuririre nacio ona tuguthaithe nacio muriithi mwega tukwambararie nacio na tugutiithie nacio kigongona kia matu-ini. Turahoya gwitikirika ciugo-ini ciaku muthinjiri munene iria wanarekereria mahinda maingi na matuko maingi muthamaki wa thayu kuma kiambiriria-ini kia umbi waku kiria wambiriirie muthinjiri mwega Jehova Ngai nigetha aria withuriire mature magocaga ritwa riaku. Ngakwenyihiria muno ndi mbere-ini yaku muriithi mwega ngihoya gwitikirika awa muthingu ndetikirika ni njui ati no nguona kimenyithia na no nguona uhotani munene mwena-ini waku na gwitikirika guku muthamaki wa thayu
ni hamwe na gwitikira mehia maria baba witu tukuhera Ngai wa ngai ciothe maria mehitio ni athuri makehio ni atumia ona gwatanake na iritu ona makehio ni ciana muthinjiri munene andu othe manahitia awa muthingu makaga gukinyira riri waku na ithe witu wa tha tungiuga tutire mehia ni kwihenia muriithi mwega nikio rucini ruru rwa umuthi ndi thiini wa nyumba yaku twi hamwe na ndungata ciaku iria wamurite rucini rwa umuthi tukihera mehia maitu Ngai wa ngai ciothe kuma kwiriga na muthamaki mwega mehia ma kumenya ona mehia ma kurigwo mehia ma guikirio ona gutindikiririo mothe turamahera twi mbere-ini yaku tugakwira turiehia muthamaki wa thayo turiehia kigongona kia matu-ini na nikio tuthengereire nyarĩrĩ-inĩ ciaku rucini rwa umuthi utuiguire tha kigongona kia matu-ini ututherie baba witu utwamure Ngai wa ngai ciothe utukinyiririe wihokeku waku no tukinyiririe hotani waku rucini ruru rweru muthamaki wa thayo tugatia ritwa riaku tondu ni riri hinya ukirite mahinya mothe hinya waku ni wa magegania Ngai na ni wa mwanya kigongona wenyenyagia irima ona nginya itina ciacio muthinjiri mwega nikio tutangitigithiria muthamaki wa thayo Jehova Ngai tondu ona nyoni ni uciarahurire iroke gukuinira na tugambo twacio ni gukena mwathani ona ithuĩ Ngai wa ngai ciothe kiugo giaku ni gitwiraga wega muriithi mwega ati ngurani ya mundu na nyamu ni gukũrana maundu na tondu ni utukuranite awa muthingu ni watuhe mihumu rucini na tondu ni tukuranite Ngai ni watukinyiriria tha rucini na tondu ni tukuranite Ngai uri ona bata na ithuĩ muthamaki wa thayo nduri urarikia na ithuĩ tondu ni warekereria mihumu ya muoyo tukambararia moko maitu na kuriwe kigongona githeru tukambararia moko maitu na kuriwe kigongona kia riri kiiyure ni uhoti tugagucokeria ngatho ni wira mwega muriithi mwega uria urutagira miturire itu no karutira maroho maitu ona gwata guturera na gutukuria ona gutugimaria muthinjiri mwega nigetha riria turambararia moko maitu Ngai wa ngai ciothe gugakorwo ameni na ameni rucini ruru rwa umuthi ni twagucokeria ngatho rucini ruru rwa umuthi ni twagutia rucini ruru rwa umuthi ni twakwinyihiria gutire Ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku gutire uhoti ungi ta waku wata wihokeku gutire ungi ta waku muriithi mwega we wiyuragwo ni tha wi giti-ini gia uthinjiri na kia matu-ini ugathikagiriria migambo twi guku thi Ngai wa ngai ciothe gukaga kugia muthamaki wa thamaki ihingo cia kuhingiriria migambo eno yakinyirira matu-ini maku muthinjiri munene ugacokia macokia mahoreru muthamaki wa thayo na ithuĩ ugaturuta awa muthingu gucokagia icokia ihoreru nikio turakwambararia rucini ruru rwa umuthi nikio turagutia rucini ruru rwa umuthi nikio turakwenyihiria rucini ruru rwa umuthi tungigutia na tukwenyihiria na tukwende na tukwambararia na tugutithie gutire kindu kingitunyihanyihira muriithi mwega tondu kiria giothe na maundu mothe maria twinamo niwe utuhete Ngai ni wega ni gutwenda ni wega ni gutuhe ugima wa mwiri ni wega ni gutuhe mahinda Ngai ni wega ni gutuhe mweke ni wega ni gutuhe kigongona muthinjiri mwega aria turiukaga ithe witu tugakuririra nawe ugatuthikiriria Ngai ukaigua kiriro mwathani haria turigukayagira nawe ukaigua mukayo wi matu-ini kigongona haria turigucokagiria ngatho nawe ukamukiria igongona ria ngatho ona haria Ngai wa ngai ciothe turikwenyihagiria muthamaki munene ogukwira tutire na Ngai ingi tungiambararia tiga we muthinjiri mwega
nikio tukwenyihagiria tukwira tutioi na tutingihota tutari nawe nikio tukwenyihagiria tukwira nitukenaga ni uria tutwaraga muthamaki nikio tukwenyihagiria Ngai wa ngai ciothe tugakuonia gutire Ngai ungi ugukirite muthamaki mwega miturire-ini gutire Ngai ungi muriithi mwega ona mere-ini gutire Ngai ungi guku thi gutire Ngai ungi tawe ona cikaro iria tuikaraga gutire Ngai ungi tawe turaguthathaia rucini rwa umuthi na tugakwambararia andu wi mutheru muno kigongona githeru kia matu-ini andu wi mwihokeku muno kigongona githeru kia matu-ini naguo thayo waku Ngai wa ngai ciothe ndumenyekaga uria uhana muriithi mwega uheaga uria wenda kigongona githeru kia mucii wa matu-ini ona gikeno giaku makiria kiohonokio muriithi mwega ugacaya kuria ukwenda na ukarathima kuria ukwenda nikio turagutia rucini rwa umuthi tukiugaga we niwe Ngai ona tugakwambararia tukiugaga niwe mutheru ona tugakwenyiria tukiugaga niwe Ngai wa ngai ciothe turambararia moko maitu na kuriwe muthamaki munene nikumenya ihoero riaku Ngai wa ngai ciothe utuhotithagia turihuthire uria riagiriire muriithi mwega nituronire Jesu Kristo akioya mucari cia muthinjiri mwega akaingira thiini wa nyumba yaku akahura andu aria mari na thoko kuo muthinjiri mwega na akaiga nyumba ya baba ni nyumba ya ihoero thengio ni gutuma tumenye na tutaukirwo uhoro wa ihoero riaku muthinjiri mwega tukaga kwaria miario ingi turi thiini wa ihoero riaku na ruo rwario ruria tuthondekeire ni rwa gukugocithia muriithi mwega rwario ruria uthondekete ni rwa gukwambararia muriithi mwega rwario ruria uthondekete ni rwa guguteithia muriithi mwega watuiguira tha twetikirika umuthi kigongona kiama nitui kiria turahanda umuthi kuma giti-ini gia uthamaki nitukugetha rucio hawa turakwambararia tondu niturenda guthie na mbere na gugutungata muriithi mwega turaguthathaia tondu niturenda guthie na mbere na kuiguaga ugo waku mwathani turaguthathaia tondu niturenda muthamaki wa thayo tutware nginya tuone muico wa njira we niwe mutheru na gutire Ngai ungi tawe we niwe wi hinya na gutire Ngai ungi tawe we niwe kihoti na gutire Ngai ungi tawe we nowe wiguuragiria awa muthingu uria ukwenda kigongona we nowe wiyumagiriria uria ukwenda kigongona we nowe wikithagia maundu manene na maundu motugi muthinjiri mwega na mamothe mokagira baba witu o njira-ini ya kigongona giaku muriithi mwega o ihoero-ini riaku Ngai wa ngai ciothe nikio rucini rwa umuthi twinyarire-ini ciaku muriithi mwega tugikuhoya baba ni tondu nyumba yaku ni theru ni therie niwe mwathani na ithuĩ ta andũ no tũmĩhake gĩko Ngai wa ngai ciothe kũringana na ũmũndũ ũrĩa tũmbĩtwo naguo mũthĩithi mwega kũringana na mathahu marĩa twĩthahagia namo mũrĩithi mwega ĩtheria rĩngĩ nĩ twagũthaitha ũmĩtherie Ngai wa ngai ciothe nĩgetha kĩrĩa ũkũrekereria baba kĩone handũ Ngai wa ngai ciothe kiona handu na kiona kanya nĩ tũĩ atĩ Ngai wa ngai ciothe nowe ũrĩtũhotithagia ũrĩa mũndũ arĩtahagĩra kĩrĩa kĩramũguna mũrĩithi mwega ngatĩĩa rĩtwa rĩaku na ngarĩambararia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ wa mwanya na wĩ wa magegania Ngai wa ngai ciothe ũkĩrĩte ngai ciothe mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ marĩa wĩkaga gũtirĩ ũngĩhota mũthamaki mũnene arĩa ũtũkinyĩtie nĩ hinya waku ti hinya witũ mwathani ti ũhoti ona ti ũũgĩ kana ũmenyo kana gwĩka wega ĩndĩ nĩ tha cia mũtharaba iria ũkinyagia o rũcinĩ mũrĩithi mwega
na tondu nĩ tũĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũrĩ na kĩrĩa ũharĩrĩirie Ngai wa ngai ciothe, nĩ tũragũthaitha wa mũthingu ũtũme twĩtĩkĩrĩke tu Ngai wa ngai ciothe, tũtigatuĩke o ta maandĩko marĩa moigaga mũrĩithi mwega atĩ tũkĩambataga gĩrigari o mũthenya Ngai wa ngai ciothe, tũkĩhagia mũrĩithi mũnene. Koraga gũtuĩka ũguo mũrĩithi mwega, tũragunwo nĩ kĩrĩa ũrarĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩraguna ũthĩnjĩri waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩraguna athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩraguna wothe wĩrirĩirie Ngai wa ngai ciothe, kĩrĩa ũgwĩtĩkĩra kũrekia mũthamaki wa thayũ, kũrekereria thĩinĩ wa hema yaku mũthamaki wa thayũ, na nĩgetha rwĩmbo rũrũ rwega wekĩrire rũtikananyihanyie, nĩgetha rwĩmbo rũrũ wekĩrire rũtikanahũahũe. Tũragũthathaia rũcinĩ wawe Ngai, tũragũthathaia rũcinĩ wawe mũtheru, tũragũthathaia rũcinĩ wawe kĩhoti, tũragũthathaia rũcinĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ we mũnene ũguo na mũtheru ũguo Ngai wa ngai ciothe, gũtirĩ ũngĩhota gũgwĩtiria we kĩgongona kĩa ma. We wĩ mũtheru na wĩ mũtheru na wĩ mũtheru, we wĩ hinya mũnene ũkĩrĩte mahinya mothe, hinya waku nĩ wa mwanya Ngai wa ngai ciothe, wenyenyagia irĩma nginya itina ciacio, nĩkĩo tũtangĩtigithĩria gũgũthathaia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru. Tũtiĩtigithĩria gũkwĩra nĩ wega, nĩ gũtwenda na gũtũkinyia mahinda maya, nĩ wega Ngai wa ngai ciothe. Daudi atũraga ũgagĩriragĩria gũtũra nyũmba-inĩ yaku, ona ithuĩ kĩgongona kĩama twĩriragĩria gũtũra nyũmba-inĩ yaku, tondũ nyũmba yaku nĩ ĩrĩ thayũ, nyũmba yaku nĩ ĩrĩ ũhurũko, nyũmba yaku nĩ ĩrĩ ũteithio wa hakuhĩ, nyũmba yaku nĩ ĩhandaga mũthamaki mwega, nyũmba yaku nĩ ĩtũmaga arĩa makwĩhokete magethe o kĩrĩa kiumaga igũrũ kũrĩ we mũthĩnjĩri mwega. Mbarara kwa mbarara reke twagwa ho, thambia meciria Ngai wa ngai ciothe, tũkũmenye na njĩra ĩngĩ we kĩgongona kĩama, tũgũtaũkwo na njĩra ĩngĩ we mũrĩithi ũrĩ thayũ, tũkwĩnyiagĩria o rũcinĩ ithana ndagĩka, tondũ gũtirĩ tawe mũrĩithi mwega. We nĩwe ũrĩa mũnene na mũtheru Ngai wakwa, ũtũraga kuo kuma ũmbi-inĩ waku, o rĩrĩa wĩciririe no kĩbanga mwĩna mũrũguo atĩ mũmbe mũndũ mwanaine nake mũthĩnjĩri mwega, na mũkĩũmba mũndũ mwanaine nake wa mũthingu. Ngai wa ngai ciothe ũkĩambĩrĩria gũtwarithia wĩra waku nginya ũmũthĩ ũyũ mũrĩithi mũnene, nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia. We ũtarĩ wetiga, ũtarĩ mũira rũcinĩ o rũciaro, twagũtĩa nĩ tondũ wa wĩira wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ wendo ũtarĩ gĩthimi Ngai wa ngai ciothe, ũtwendete naguo mũthĩnjĩri mũnene, nĩkĩo tũtangĩnoga kũroka harĩ we, nĩkĩo tũtangĩnoga kwambararia moko harĩ we, nĩkĩo tũtangĩnoga gũgũthathaia Ngai wa ngai ciothe, nĩkĩo tũtangĩnoga nĩ gũgwĩta mũrĩithi mũnene, nĩkĩo tũtangĩnoga nĩ kuga wĩ Ngai, ũgayaga magai ũrĩa ũkwenda awa mũthingu, ũrĩa wenda kwambararia ũkambararia hawa, ũrĩa wenda kũnyihia ũkamũnyihia hawa. Amũkĩra ngumo, amũkĩra rũgoco kuma tũnua-inĩ twitũ mũrĩithi mũnene, tũtingĩhota gũta
mutarĩrio ũrĩa ũtwĩkĩire mani magegania matangĩtarĩrĩka mũrĩithi mwega gũkorwo nja-inĩ ciaku nĩ kĩama gũkorwo nyũmba-inĩ yaku nĩ kĩama gũkorwo tũgĩgwĩta nĩ kĩama gũkorwo gĩtũhe mweke twaranĩrie nawe nĩ kĩama mũrĩithi mwega nawe ciama iria ũringaga nĩ cirĩ ũguni mũingĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ twagũthathaiya mũno rũcinĩ nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ ona ũkĩambararagio nĩ athuri 24 ona ithuĩ tũrakwambararia hamwe nao ũgĩthathayagio nĩ ciũmbe inya imuoyo ona ithuĩ tũragũthathaiya hamwe nacio araika ngiri na ngiri itangĩgereka igĩgũthathaiya mũthĩnjĩri mũnene ona ithuĩ ta andũ nĩ tũratĩĩa rĩtwa rĩaku tondũ nĩ gĩtĩo kĩnene wonanĩtie mũrĩithi gũtũthura na gũtũrehe nja-inĩ ciaku nĩ twakwenda makĩria ma mũno ona nĩ twakũgoca makĩria ma mũno ona nĩ twakũhoya makĩria ma mũno tondũ nĩ tũĩ we nĩ woiguaga tũrĩa marĩa mothe tũkũhoyaga nĩ woiguaga marĩa mothe twanakũhoera gĩikaro gĩkĩ Ngai gũtirĩ ona ũmwe wanatũma ũrĩre thĩ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tũrakwambararia na nĩ tũrakwĩnyihĩria gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthĩnjĩri mũnene gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku mũnene wanene gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku kĩgongona we nĩwe mũtheru na nĩwe mũtheru tũtigatigithĩria rwĩmbo rũrũ mũrĩithi matukũ marĩa mothe ũgũtwĩhokera tũtũre muoyo kĩgongona rĩu nĩrĩo ihoya mũrĩithi mwega kũngĩkanagĩa na ũndũ wa gũtũruta nyũmba-inĩ yaku nĩ kamatha cia mũrũguo igatũkinyĩrĩra ũtũtũrie nyũmba-inĩ yaku ũtũtũrie nja-inĩ ciaku ũtũtũrie kĩgongona-inĩ gĩaku tũkwĩnyihagĩria na tũgũtĩithagia tondũ nowe Ngai igũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩwe Ngai mĩtũrĩre-inĩ ĩrĩa tũtũraga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩwe Ngai mĩciĩ-inĩ gũtirĩ tawe nĩwe Ngai bũrũri-inĩ gũtirĩ tawe nĩwe Ngai athuri-inĩ gũtirĩ tawe nĩwe Ngai atumia-inĩ gũtirĩ tawe nĩwe Ngai anake-inĩ na airĩtu gũtirĩ tawe Ngai nĩwe Ngai ciana-inĩ cia tũĩ na cia tũirĩtu mũthĩnjĩri gũtirĩ tawe kĩgongona we nĩwe mwĩhokeku mũno ũtũraga ũnyitĩrĩirie wĩhokeku waku kĩgongona tũgatuĩkania ona kũrĩa tuona gũtirĩ njĩra ũkamĩtura tondũ we mũtheru ũkamĩtura tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai nĩ tũkũrĩrĩire mũno makĩria mwathi wa thayũ nĩ tondũ wa mweri 25 icio irahĩtũkire gũtirĩ wĩhokeku ta waku Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai waiguire kĩrĩro nĩ twagũtĩĩa ti kũmenya kũrĩra na ti kũmenya kũhoya ti kũmenya gũthaithana na ti kũmenya kugona atĩa no nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai twahoire igũrũ rĩa ciana citũ tũkĩhoya igũrũ rĩa athuri aitũ na atumia Ngai tũkĩhoya igũrũ rĩa bũrũri witũ nĩ tũkuonete wĩ mũtheru kĩu nĩ kĩmenyithia gĩa gũtũmenyithia atĩ ũrĩ o hamwe na ithuĩ mũthĩnjĩri mwega atĩ Ngai ndũrĩ ũranogio nĩ ithuĩ mũthamaki wa thayũ
twagucokeria ngatho na twahitha muthamaki ihoya riu wahingirie ria muthenya wa mweri 25 muthĩnjĩri mwega kĩgongona gũtirĩ thakame ona ĩmwe yaitirwo mũrĩithi mwega twagucokeria ngatho we mũtheru we nĩwe kumbatũraga guoko kahunia thĩ wega waku no kagirĩrĩria mũthamaki mwega moritũ na moritũ mwathani makinyĩrĩre Ngai wa ngai ciothe bũrũri witũ mũthamaki nĩ twagucokeria ngatho na twagũtĩĩa twagwĩtĩkia na twakwĩrĩgĩrĩra atĩ ona rĩu ũrĩ o wĩra-inĩ mũthĩnjĩri mũnene na no ũraruta wĩra na no ũkũruta Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũthamaki tũraroria maitho maitũ na kũrĩ we na kũrĩ ũteithio witũ umaga nĩ tũĩ Ngai wa ngai ciothe we nowe wandaga ũthĩnjĩri mũrĩithi mwega we nowe ũtũmaga ũkinyanĩre na ũkawerũhagia o ithaa na ndagĩka mũrĩithi twambararia rĩtwa rĩaku na twarĩcokeria ngatho nĩ ũthĩnjĩri ũrĩa ũrekereirie mũthamaki wa thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ andũ magakwenda magagwĩtigĩra magakwĩnyihĩra na magagũcaragia mũthamaki mwega o ta manage marĩa mahitharĩte mũthamaki twahitha ũthĩnjĩri waku Ngai wa ngai ciothe na twahitha thĩnjĩri Ngai yaku mũthamaki mwega othe kĩgongona marĩithio magitĩre o mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai rĩithia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wa gĩikaro gĩkĩ mũrĩithi mwega na nĩwe Bishop Dr. John Gĩthirĩ mũthamaki mwega mũgitĩre o mũmenyerere o mũrĩithi o mũhotanĩre mũthĩnjĩri muongerere hinya muongerere ũhotani muongerere baba ũruti wa magongona mũthamaki mwega na njĩra ĩna werũ mũingĩ mũthamaki mwega nĩgetha Ngai wa ngai ciothe tũhote gũthiĩ na mbere mwathani tũgĩkwendaga na tũgĩkuonaga na tũgĩgwĩtĩkagia tũkanyiha mũno baba tũkĩrekereria na kũrĩ we ona tũkĩmenya Ngai nĩwe ũraruta wĩra rĩu ona nowe ũkũruta tene na tene mũthamaki wa thamaki na mũnene wa nene twahoya presence yaku maũndũ-inĩ mothe mũthenya wa ũmũthĩ twahoya gũkorwo ho gwaku kiugo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ twahoya gũkorwo ho gwaku ciugo ũrĩ thaithwo nacio mũthenya wa ũmũthĩ twahoya gũkorwo ho gwaku igongona ũkũrutĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ twahoya gũkorwo ho gwaku mũthamaki wa thayũ ona rwĩmbo ũngĩinĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ na twetĩkanĩria hamwe atĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩ tũgũtũũrĩra mũrĩithi mwega gĩtaũ gũthiĩ na mbere na gũtuongerera hinya mũthamaki onaguo hinya wa ũmũthĩ nĩ twahoya na twetia atĩ hinya wa ũmũthĩ wĩna ithuĩ na nĩ tũkũrũgama na hinya ũcio mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkwaria na hinya wa ũmũthĩ ũrĩa warekereria mũrĩithi tũgwĩka maũndũ na hinya wa ũmũthĩ aguo ũthamaki waku Ngai wa ngai ciothe ũtũgĩe ho Ngai wa ngai ciothe thutha mbere mwena na mwena mũthĩnjĩri mwega ithe witũ wathe we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi tũkahoya tũgĩgwĩtĩkagia tondũ nowe tu wĩna riri na wĩna ũhotani tũkaiga wĩ mwega na wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru tũkahoya tũgĩcokagia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen amen.
Hallelujah. Hallelujah. Ndungata cia Ngai mwithayo. Ni wega kiroko kingi. Tha cia Ngai ni ciakorwo cirĩ hamwe na ithuĩ. Ũhoti wa Ngai ni wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na ni wega kuhoyaga rũtha ona kuhoyaga gwĩtĩkĩrĩka. Ni wega ona gucokagiria Ngai ngatho mahinda mothe tondu ni atuĩkĩte mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ na ni atuĩkĩte watha mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na kuoguo ndungata cia Ngai tũgĩthiĩ na mbere o harĩa ũrĩ rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na mahoya, nawe ũkahoyaga ũrĩa Ngai egũkũhotithia, ũkahoyaga ũgetagia hinya kuma matu-inĩ, ũgetagia ũhoti kuma matu-inĩ, ũgetagia maũndũ mothe kuma igũrũ kwĩ Ngai witũ tondũ nĩ kũrĩ indo ciothe. Na wetia na tondũ twĩ hamwe na twĩ karĩko, maũndũ ma mothe manyitana hamwe, Ngai nĩ atĩa ngwatanĩro na nĩ tũrĩhotanaga nĩ tondũ wa Ngai. Na kuoguo tũgĩthiĩ na mbere na mahoya na maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo, Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya Ngai amũrathime. Thengio Ngai nĩ twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Nĩ wega wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ wega wĩ Ngai mwĩhokeku, amũkĩra ngatho gĩtĩo na ũnene wothe nĩ waku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru gũkĩra marĩtwa mothe Mwathani. Mũhuro wa riũa gũtirĩ kuonekana na rĩtwa rĩngĩ tiga rĩtwa rĩrĩ rĩaku. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩtwa rĩnene. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndagũtũgĩria ndauga wĩ Ngai mwĩhokeku, amũkĩra ngatho gĩtĩo nĩ ciaku Mwathani. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twakwambararia mũno mũno Ngai, twauga wĩ mũtheru. Gũthera gũthera nĩwe mũthamaki wa thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Amũkĩra ngatho na gĩtĩo nĩ ciaku. Nĩ gũtũmenyerera na gũtũgitĩra Mwathani. Gũkinya kiumia gĩkĩ Ngai witũ ti hinya witũ, hĩndĩ nĩ tha ciaku. Nĩ twagũtĩĩa twauga wĩ mũnene, wĩ mũthingu, wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku nĩ inene Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, mũthamaki mwega. Nĩ wega Mwathani, nĩ twagũtĩĩa twauga nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha. We wĩ Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũno. Twahoya mũthamaki mwega ũkorwo hamwe na ithuĩ. Wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Present yaku Mwathani ĩtũigane. Baba twahoya kũiganwo nĩwe Mwathani. Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Reke mũthamaki wa thayũ tũkuone. Tuone riri waku Ngai. Nĩ tũkuonete marĩa wĩkĩte. Ona rĩu no twetereire gũkuona makĩria. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Jehova, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Jehova nĩ wega Ngai. Nĩ wega mũthamaki. Twĩha Baba tũkiuga nĩ ũtũiganĩte Ngai. Wega waku ũtũigane Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Twahoera Bishop John Gĩthirĩ. Mwathani mũririkane Mwathani. Ngai witũ mwĩke wega Baba. Ũmũhotanagĩre Ngai wa Isiraeli. Mbara ciothe Mwathani twahoya ũmwehererie.
Ngai witũ reke mũthamaki mwega nĩwe ũramũtuire mũthĩnjĩri. Baba reke arute wĩra waku nawe mũnyite guoko gwake. Baba ndakanatebe biũ nĩ thũ Mwathani. Mbara itikanatuĩke cia kũmũkinyanĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũririkane na nyũmba yake na bamĩrĩ yake. Marathime na kĩrathimo gĩaku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Nĩtwagũtĩĩa mũno Mwathani. Nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũkũmũhũthĩra. Nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũkũmwambararia. Ngai witũ we wĩ Ngai. Ngai witũ we wĩ Ngai. Nĩ ũgwĩka manene Ngai. Jehova merirĩria make na ngoro yake hingie Mwathani. Nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩtwagũtĩĩa mũthamaki. Asante kwa ukuu wako Bwana. Tunakushukuru maana wewe ni Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Uhimidiwe na utukuke Jehova. Upewe sifa kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Jehova Jire, tunajua mwanadamu anashindwa, lakini Mungu wetu hujawahi shindwa. Bariki na mtende mema. Asante mfalme wa amani. Ninakushukuru kwa sababu ya pastor wote Bwana. Uwabariki mfalme wa amani. Sitasahau na pastor wetu aliye mbele yetu mfalme. Ukambariki Bwana. Ukamtende mema Jehova. Ukamuinue kwa maana wewe ni Mungu. Jehova ninakushukuru kwa maana unaenda kumuinua na kumbariki. Katika jina la Yesu. Jehova unamjua Bwana. Kazi ambayo amekutendea ni kubwa Bwana. Endelea kumuinua na kumbariki maana wewe ni Mungu. Bwana wa majeshi umbariki Pastor Joki Bwana wa majeshi na nyumba yake. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Tunajua Bwana unaenda kutenda mema na kubariki Bwana. Asante mfalme wa amani kwa pastor wote Bwana unawajua kwa majina yao. Bwana wa majeshi ukaweze kuwabariki na kuwatenda mema. Huduma yao isiwe huduma ya kawaida Bwana. Wainue na wabariki Jehova. Mafuta yako Bwana ikawe juu yao kwa maana wewe ni Mungu wetu. Jehova kumbuka hata washirika wote uwabariki. Watende mema Bwana. Asante maana unaenda kubariki wazee Bwana. Unaenda kuwabariki wa mama mfalme wa amani. Na hata washirika wote tubariki Bwana. Bariki vijana na hata wasichana. Bariki hata wanarika mfalme wa amani. Hata watoto wadogo uwabariki maana wewe ni Mungu. Tunakuheshimu Mungu wa Israeli. Tunakuinua Mungu wetu tukisema hakuna Mungu kama wewe. Jehova wewe ni Mungu Adonai. Wewe ni Mungu ishie mfalme wa amani. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli. Tunapokukimbilia Bwana wetu tunapona Mungu wetu. Kabariki na hata nchi ya Kenya Bwana. Mfalme wa amani hakueni vizuri, lakini Mungu wangu ingilia kati. Na ili mfalme wa amani nchi ya Kenya ipate amani. Jehova tunakuheshimu maana unaenda kusimama na Kenya. Najua Kenya sio mtu bali Kenya ni yako. Jehova tenda mema Bwana. Tawala nchi ya Kenya Bwana. Tunaomba nchi ya Kenya ikaweze kupata amani. Maana wewe ni Mungu. Tunakatana hata wale wanaomwaga damu mfalme wa amani. Maana neno lako linasema Bwana hakuna mwenye ana uwezo wa kuua Bwana. Mungu wetu tunajua mioyo ya watu wa Kenya ni yako. Bariki na hata wachungaji wote Bwana walio Kenya. Bwana wa majeshi tunajua Mungu wetu unaenda kuwatenda mema. Wakihubiri neno lako wakuogope Mungu wa Israeli. Tunajua Mungu wetu hawataongoza kwa mwili Bwana, bali roho wako mfalme wa amani uweze kuwaongoza. Bwana wa majeshi wasienende na njia ambao wanajua, bali waogope dhambi na kurudie Bwana. Mfalme wa amani tunajua ni Mungu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba wetu ni asante. Tunakabidhi ibada yetu siku ya leo mikononi mwako. Baba wetu tubariki na ututende mema. Uwakumbuke walio wagonjwa mfalme wa amani. Walio na shida mbalimbali mfalme wa amani. Wanapokuja katika nyumba yako Bwana imeitanishwa na wewe. Tunajua mizigo yote inaenda kuisha. Mizigo yote Bwana inaenda kutoweka. Hakuna nguvu zingine Bwana zisipokuwa ni nguvu zako. Tunakukaribisha
tunakaribisha Roho Mtakatifu wa Bwana. Tunakaribisha Roho wako Mtakatifu, na ili achukue ushukani kuanzia saa hii hadi tutakapomaliza, Bwana wa mabwana. Tumejiwachilia mikononi mwako, tutawalwa na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba Baba wa mbinguni ututawale. Baba, tenda mema na utende mema Bwana. Tunakungojea mfalme wa amani. Tunajua Bwana haujaituacha. Pokea sifa, utukufu na heshima zote ni zako. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Ndungata cia Ngai nĩ twagĩa karĩko atĩ o ũrĩa tũrathiĩ tũkĩhoyaga, nawe ũgathiĩ ũkĩhoyaga. Na wathiĩ ũkĩhoyaga, Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega, tondũ nĩ atĩte ngwatanĩro. Ũkĩrĩ o kuo mũrata, wĩ mũmenyerere na wĩ mũiguĩre tha. Onani ndĩ kuo, ndĩ thayũ, ndĩ mũmenyerere na arĩa twĩ nao, ndĩ mũiguĩre tha, tũrĩiguĩre tha, tũgakenera Ngai nĩ rũciinĩ rwega. Na gũgakinya ihinda rĩngĩ, ndungata cia Ngai tugathiĩ tukerana tũthiĩ rĩu nĩ kiugo-inĩ. Ndũkĩoe Biblia yaku mũrata, na woe karamu mũrata, na harĩ ũkwandĩka. Tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega makĩria sana sana kũrĩ andũ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩrĩ kĩega nĩ tondũ wa rĩrĩ: ũngĩaga kiugo kĩa Ngai, no ngĩkorwo ũtarĩ na kiugo kĩa Ngai, ũngĩtwaraga inegene mbere-inĩ ya Ngai gwakinya nĩ hĩndĩ ya mahoya. Ũngĩtwaraga mateta mbere-inĩ ya Ngai gwakinya nĩ hĩndĩ ya mahoya. Ũngĩtwaraga manegene moru mũno. No hĩndĩ ĩrĩa wĩna kiugo kĩa Ngai, Ngai arĩthiaga agĩgũthondekagĩra mahoya o ithaa o ndagĩka o, nĩ tondũ kiugo nĩ gĩtwĩraga wega atĩ oya ndeto ũcokerere Jehova, oya ciugo ciake ũmũcokerere nacio. Hallelujah. Na no tũrĩ na ũhoro ũcio wa kũmenya, tondũ na hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo arĩkirie gũkorwo werũ-inĩ rĩrĩ, mũcukani oka kũmũgeria, mũcukani amũgeragia akamwĩra nĩ kwandĩkĩtwo, nake Jesu akamwĩra kiugo nĩ kiugĩte. Koguo nginya magerio mokaga, tondũ we wĩ mũhonoku na wĩ mwamũre, ũkaga kũgerio no arĩa ahonoku. Gũtirĩ mũndũ ũngiumana na kũu ũguo ũtakũĩ ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtambũrĩte Ngai waku, oke anjie gũkũgeria ũguo. Ũgeragio no ũrĩa ũĩ, nĩ ũthaithaga Ngai, nĩ ũrĩragĩra Ngai, nĩ ũcaragia Ngai, nĩ ũmũmathagia. Hallelujah. Na maũndũ macio mothe kiugo kĩa Ngai kĩanatũbundithia ndungata cia Ngai, kĩanatũruta, kĩanatuonia, kĩanatwĩra ũrĩa tũngĩoya moko maitũ na igũrũ twambararie Ngai. Kũu nĩ gũthathaiya Ngai. Kĩanatuonia ũrĩa tũngĩmatha Ngai. Mũndũ wĩnyihagia agaturĩria Ngai ndu, kũu nĩ kũmathia Ngai. Kĩanatũruta nginya mũhoere. Arutwo makinyire handũ makĩra Jesu Kristo tuonie kũhoya, nake akĩmonia kũhoya thĩinĩ wa Mathayo 6. Koguo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ nĩ tũiguaga nginya thĩ ĩno yombirwo na kiugo kĩa Ngai. Indo ciothe ciagĩire na kiugo, tondũ cieragwo nĩ kũgĩe, nĩ kũgĩe, nĩ kũgĩe, gũkagĩa, gũgakinya handũ gatuĩka nĩ wathurwo na nĩ wamũrwo no kiugo kĩa Ngai. Na kuoguo tũtũragio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩkĩo tũtangĩgirithia kũthoma kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũraina, kĩu no kiugo kĩa Ngai, na no kũhoya kerĩ.
riria turarĩrĩra Ngai no kiugo kia Ngai na no kumuthaitha tondu athaithwo ni athaithĩkaga. Haleluya. Murata ni woire Biblia. Ngenyihia muno ngacokeria Ngai ngatho. Ngaiga ndi muhonoku ni anjiguĩrĩire tha. Thiĩ naniĩ maandĩko-inĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani. 13 ndungata cia Ngai. Gũcokerithia maathani 13. Haleluya. Nĩ gũcokerithia maathani 13 na tũkwambĩrĩria na mũraini wa mbere. Nĩ tũkinyĩte hau ndungata cia Ngai. Tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũtwĩra. Nĩ ngũthoma. Kũngĩkoneka mũnabii kana mũroti wa iroto thĩinĩ wanyu, nake arathe ũhoro kana aringe kĩama. Haleluya. Kũngĩkoneka mũnabii kana mũroti wa iroto thĩinĩ wanyu. Ũhoro wa iroto nĩ twanarutwo ũhoro wacio. Nĩ tũĩ iroto cianamomora mĩciĩ. Nĩ tũĩ iroto cianamomora ahonoki. Nĩ tũĩ iroto cianoraga cioneki. Nĩ tũĩ iroto. Na gũgĩkorwo na iroto na ũnabii, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ũnabii, tondũ thĩinĩ wa maandĩko ma Aefeso 4 na mũraini wa 11 nĩ maandĩko nĩ moigaga atĩ Jesu Kristo rĩrĩa etahĩire itaha nĩ aheanire amwe matuĩke anabii. Koguo thĩinĩ wa Ngai nĩ kũrĩ ũnabii, na nĩ tũthomithĩtio maũndũ macio mothe na tũkonio ũnabii kana mũnabii akoragwo arĩ ritho rĩa Ngai. Nĩ tondũ Ngai aguũria maũndũ harĩ mũnabii, mũnabii nĩ akinyagia ũhoro ũcio ehokekete, atekuongerera na atekũrutaruta. Na igũrũ rĩa ũguo tũgacoka tũkabundithio ũhoro wa anabii a maheni. Nĩ tũmonaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũkamona thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Nĩ tuonaga anabii a maheni. Na maandĩko matwĩraga wega atĩrĩrĩ, atĩ Jehova nĩ wa kũhũrana na anabii arĩa maiyaga ndeto cia Ngai. Anabii makaiya ndeto, magatuĩka a maheni, makahenanagia. Ũnabii ũkarutwo, ũkamomora mĩciĩ, ũgatigithũkania mwana na nyina, ũgatigithũkania mwana na nyaciara, ũgatigithũkania mũthuri na mũtumia, nĩ tondũ wa ũnabii wa maheni. Haleluya. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũkĩrwo kũngĩkanoneka gatagatĩ-inĩ kanyu mũnabii kana mũndũ wa aroti akũrota iroto. Haleluya. Haha tũteherete thĩinĩ wa vasi ĩno ĩmwe. Nĩ ngwenda Roho wa Ngai atũteithie mũno na atũrute makĩria. Maandĩko thĩinĩ wa Johana nĩ matwĩraga wega atĩ thuthuragiai maroho, kũranagai maroho, mũmenye kana aroti aya moimĩte kwĩ Ngai, kana anabii aya moimĩte kwĩ Ngai, kana anabii aya moimĩte mwena ũrĩkũ. Tondũ nĩ tũĩ mĩena nĩ ĩrĩ, nĩ kũrĩ mwena wa muoyo na nĩguo tongoragio nĩ Ngai, no thamaki waguo nĩ wa tene na tene. Nĩ kũrĩ na ũnabii wa maheni, wĩra waguo nĩ kũiya, kũnũha,
guthukangia na kuraga na umaga kuri ithe wao mucukani muhenania uria uhenanagia naguo thamaki wao ni wa guthira ni wa gutura uhotomagiria andu cioneki ciao. Haleluya. Kiugo gia twira wega thiini wanyu kungikanoneka tugie na ugi na hau tiguo handikitwo hau ni nie ndirauga kugia na ugi ukurane unabii uyu umite ku, umite kuri Ngai kana umite naku. Wa ukurana unabii uyu ndungienyenyia ngwataniro yaku na Ngai. Haleluya. Unabii uyu ndukanenyenyie ngwataniro yaku na Ngai. Nituthie muraini wa keri. Turathoma thiini wa gucokerithia Maathani 13 muraini wa mbere niho twambiriria riu twi muraini wa keri. Naguo uhoro ucio arathite woneke kana kiama kiu aringite gikike agicoke akwire atiri nituthie turumirire ngai ingi tucitungatire o iria we utamenyete uhoro wacio. Haleluya. Mundu uyu ni aratha ni kwahinga, mundu uyu ni arota ni aringa kiama na kiroto, kiama ni kiaringika acoke akwire nituthie tukarongorie ngai ingi iria we utamenyete uhoro wacio. Haleluya. Haha no nyende tuingaingire tondu maundu maingi nginya kanitha nyingi cianathira ni tondu wa unabii na undu wa iroto. Haleluya. Mundu ni akurathira uhoro na ni wahinga ni acoka kwerekeria na njira ingi ya gukwira tukarongorie ngai ingi na we nduciui. We uwi atiriri muciari waku ri na ni thengio kuri aciari aria mari muoyo na no thengio kuri aria makomete makome na thayu. Twarie haha muno makiria uhoro wa aciari tondu maundu manathukana. Munabii uyu ni akurathira na ni kwahinga acoka akwira atiriri ni uwi mami wanyu ni uraguthukiria mucii na mami wanyu ni ngai ya keri. Mami wanyu niwe uraguthiira nigetha ndugathie na mbere na niwe waguciarire. Na thiini wa maathani ma Ngai ni urerwo tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku maingihe ma gutura bururi uyu hetwo ni Jehova Ngai waku. Unabii uyu ugakuonia ona ngoro ciama ni ciaringika na urathi ni wahinga. Riria arakwira muciari waku niwe uraguthukia, niwe uraguthiira, niwe ureka kou ni njira imwe ya gukwira ukarongorie ngai ingi iria utamenyete uhoro wacio. Tondu ndikuona ona ngoro hihi aciari no maingirirwo ni roho ucio muru. Aciari aingi mundu ona angikorwo no eke undu uria angika ekaga nigetha ciana ciake ithie wega na cikare wega, no ndekaga nigetha aguthukirie mucii. Muciari waku ndangika uria angika nigetha we uikare uru. Metungumanagia muno ona magathie nginya gwa kurongoria ngai ingi nigetha we uikare wega, matikaga uguo nigetha uikare uru. Koguo hau mbere ukamba ukamenya ati ucio murathi ni wa maheni, tondu muciari waku ndangikwendera ati muthuri waku akue agutware kwa gwike atia ni egukuhota. Haleluya. Haha ningi tuke tuingire uhoro-ini wa micii yanathuka ni iroto na unabii. Twanaga kumenya na tukaga gukurana. Micii mingi ni mithiru tondu ni undu wa uria andu metuaga ati ni mararota,
no menye maandĩko thĩinĩ wa Koherethu 2 manjĩraga wega ũingĩ wa mĩhang'o nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũratinda ũgĩcirĩria mũthuri waku ndũramwĩhoka, ndũngĩona tarĩ mwega, ndũngĩmwĩhoka, ũrona waganu, ũrona gũkũrĩra ng'ũrũ, na nĩ akũrehire gwake, nĩ akwendete. Ona korwo no ũkĩmwĩcirĩrie hihi tondũ nĩ ũrona na itherũ na hau-rĩ, akĩrĩ we mwende na nĩwe mũtambũre tondũ wĩ nyũmba. Acio angĩ ndũtigane nao tondũ ndũĩ nĩ gwĩcirĩrĩria. Ũingĩ wa mĩhang'o na iroto na ũnabii waku, ũkarota nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩyo, ũkarota mũthuri waku akĩhikania na mũndũ ũngĩ, ũkarota mũthuri waku mena ndũgũ na mũndũ ũngĩ, ũkarota iroto icio na ũrathi ũcio, ũgoka ũkamwĩra niĩ Ngai ndahenagia, niĩ ũrĩa ndaratha ndĩrona mwĩna mũirĩtu mũtumia ũhana ona wũikarĩte ona. Nĩ ũndũ wa gũthinĩkĩrĩria ndungata ĩno ya Ngai, ũmbi wa mbere wa Ngai, agakinya handũ agagĩkwĩra rĩu gĩkĩ ũrĩa ũkwenda ũguo nĩguo na rĩngĩ tiguo. Ũgakorwo nĩ ũrathi ũcio na iroto icio iramwerekereria akarongorie Ngai ingĩ. Haleluya! Na kũrongoria Ngai ingĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa wambia kũmwĩkĩra gwĩciranĩria ũru, wamwĩcirĩria ũru, iroto igakũmomorera mũciĩ na manama, na ndũrĩ na ma atĩ ũguo nĩguo. Iroto igakũninĩra mũciĩ. Ndungata cia Ngai, toya guoko na igũrũ angĩkorwo mũciĩ waku nĩ wathirire nĩ iroto. Mũtumia waku nĩ mũhonoku, ona nĩ ndungata, ona nĩ mũhunjia, no arakwĩra, na rĩngĩ ona nĩ iroto areherwo nĩ andũ arĩa matarendera mũciĩ wake mwega, agoka agakwĩra niĩ ta maka Ngai ndahenagia, ũrenda ũnjĩre matima atĩ mũtirĩ na ndũgũ na mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ. Agagũthinĩkĩrĩria, agagũtindĩkĩrĩria, we nawe na mentality ciaku. Wona rĩngĩ mũthuri nĩ ehorereire ndararia nĩ akira, ũgatua ndio ũguo nĩguo. Wona rĩngĩ nĩ kũrĩ angĩ matoĩ gũkira, agakwĩra na ndũkanjũrie ũhoro ũcio, ũkaiga araruta ũrũme tondũ nĩguo. Mũciĩ ũgathira. Ndungata cia Ngai, ndigano ĩrĩa yagĩire ho gatagatĩ gaitũ na aciari na ciana citũ na arĩa twendete, ndigano ĩkĩgĩa nĩ tondũ wa athuri aitũ na andũ a itũũra arĩa twarĩaga nao na twakenaga nao. Ndungata cia Ngai nĩ ũndũ wa ũrathi, nĩ ũndũ wa iroto, na nĩ cia maheni. Ndungata ya Ngai, arĩithia acio mangĩkana kwĩra anabii kana aroti acio nĩ tũthiĩ tũkarongorie Ngai ingĩ, ndũkana marũmĩrĩre na ndũkana maime thutha. Na kwambia ũmũthĩ kũrĩa gwathũkire nĩ ũnabii na iroto cia maheni, twanjie gwĩtia ũrĩa gũcokereria rũirigo ũmũthĩ. Haleluya! Ngai nĩ aroria nĩ ũrĩkũ wĩna camba ũcamba, acokererie rũirigo, arũgame hau he mwanya. Haleluya! Ũmũthĩ Ngai nĩ aroria nĩ ũrĩkũ wĩna camba ũcamba, acokererie rũirigo, arũgame hau he mwanya. Haleluya! Nĩ ũrĩkũ wĩna ũcamba mũthenya wa ũmũthĩ, arũgame hau hena mwanya nĩgetha acokererie rũirigo. Rũu rwairigũrirwo nĩ iroto, rũu rwairigũrirwo nĩ ũnabii, acokererie tondũ ũnabii
na iroto icio mundu ucio angigeka kiama mundu ucio angikaratha kuhinge acoke akwire tuthie tukarongorie Ngai ingi ndikuona ona aria ndungata cia Ngai tondu niguo mwendete guthie gutwiria iroto na niguo mwendete guthie gutwiria unabii mundu athie akwire horo wa kiroto kiu urarotire na ni matuhuhu ni wingi wa mihang'o agakwira mucie waku werekerire guthira nawe ukeherera mucie waku ni tondu wa unabii na iroto kou ni njira ingi ya kwirwo ukarongorie Ngai iria utamenyete uhoro wacio rekei tutige na tucirugame mwanya-ini haria ruirigo rwairigorirwo tucokererie ruirigo na hinya no hoti uria Ngai atuhete nigetha thutha uyu iroto na unabii itigatugitire hinya. Haleluya. Kanitha nyingi cianathira na ndungata cia Ngai ni muretikania na nie tondu turathoma maandiko thiini wa gucokerithia Maathani 13 na muraini wa mbere riu twi wa keri gucokerithia Maathani 13 kwambia muraini wa mbere na riu twi wa keri. Haleluya. Kanitha ciana momoka ni unabii ciana momoka ni iroto andu makagia tutu makera na wendari nawe orikae ona ndathioma nawe othiomore uge ng'ania na hindi iyo riu nirio ritho riria Ngai areketie kigongona-ini kiu agokirirwo nginya akaingatithio wewe muthinjiri Ngai ukaga ihinda ria guthuthuria maroho ugetikia unabii tondu mundu ni arafiririka ni arathiururuka na ni araratha na gukauma ugetikania nao magakurutururira utheri uria urekereirio kigongona-ini. Mutiririri watumirwo ni Ngai kuma bururi wa kuraya oke agutiririre arugame nawe kanitha wa Ngai wihande ukirutururirwo ukimamora kanitha wiroreire cothereria ndungata ya Ngai uria wanaingata andu mari na iheo cia goro ni tondu wa iroto na unabii. Angikorwo ni hathiete uguo na ni njui tondu ni ndiraiguithika uguo kanitha nyingi ciana thira ciana momoka cianaga ni tondu wa iroto na unabii. Umuthi Ngai ni aroria ni uriku wina ucamba acokererie ruirigo arugame hau he mwanya. Haleluya. Gucokereria ruirigo ti uhoro wa muthako ni tondu ni kindu kiumbitwo na gikarerwo ni Ngai ihinda inene gikamomorwo na muthenya umwe ni undu wa unabii na iroto koguo rerwo urugame hau ucokererie ruirigo itikira tu tondu uguo niguo kuri. Muraini wa gatatu maandiko makoiga atiriri ndukanathikiririe ndeto cia munabii ucio kana cia muroti ucio wa iroto ni gukorwo Jehova Ngai waku ni kugeria aramugeria amenye kana ni kugeria aramugeria amenye kana ni mwendaga Jehova Ngai wanyu na ngoro cianyu ciothe ona mioyo yanyu yothe. Haleluya. Kuri kamutugo koereirwo ni ahonoki akauga kau gwitu ni kwega gwi kiugo kiega ona maundu ni mahingaga ikigoco tigatu ikunyitwo geni tigatu no reke ngwire kuoerwo raini kousa nitwike uguo tondu ngwataniro ikoragwo ya Thursday ri na kwina munabii ungi uheanaga raini Tuesday ri nituthia agatutwiririe uhoro o riria
kirathimo giaku igongona riria urutiirwo ni muthinjiri Ngai uria akuhete ni tondu maundu mathiaga itena gwa itena kiama gitiringikaga o rimwe hindi iria ikereka ria mwico rirathi gukereka winyitire kiria wendaga ugathie gutuiria ukerwo atiriri ona muthinjiri Ngai ucio wanyu ri ni arona uria wina njata nene ni urakuoha ni urakubinga ukanjia gutira kanitha ukanjia onogo ni urathikagiriria mahoya ma rucine na hwaini ugatiga ukanjia kuona turaini twa mahitia tondu gutikiagaga igithe mutioi ndungata cia Ngai ati athinjiri Ngai ona ariithi na atungatiri ona inyue tumbitwo na mwiri wa ndaka mwiri wendaga wiriragiria mwiri wihagia koguo mahitia matingiaga ukambia gucaria turaini tou ndungata cia Ngai ti araika ni andu karaini kau wagera no ukuona kiria urenda ni ukuona mahitia ukagera karaini ukambia kugwatithia ria angi mucari ni muraiguire ni muronire ta mutuiriei ona ta makaniohaga andu ta murorei ona riria aingira haria kigongona-ini ta mutuiriei uria ambaga gwika kwanza ni wona riria microphone uguo inamirira uguo hindi iyo niguo aramuoha ukahunjia ugathukania maundu Ngai aramugeria nigetha amenye kana ni mumwenda na ngoro cianyu ciothe haleluya tigai guthie gutuiria irira iganira noguo Ngai akuigite Ngai atangikumira to ni aimagirira mundu na agakwira umagara thie hana ni ugukorwo uteithio waku haleluya to rierire Paulo riria amutungumanirie na akigia ngaraco maitho tondu endaga kuraga maitho ma mwiri arehe maitho ma roho maitho maria monaga maundu ma naiguru atige kuona maundu ma guku thi maitho ma mwiri monaga thi monaga mwiri monaga meririria monaga mehia monaga indo ciene ukona we Ngai ndangigukinyia hau no wirireirie indo ciene ukambagia kuhoera mundu oru ukihingaga indo ciake na ciaku injira ai ne tugimarei andu a Ngai tutigei wana indo citu injira ni guka ciukite tondu rathi uria turathiirwo ni unabii wa ma ni ukirie gukinya riu na ni gukinya wi muromo-ini haria hatigarite ni he gukinya haleluya Ngai atuteithagia na agatwikaga wega tondu ni mwihokeku na aratugerio neka ni tumwendete na ngoro ciothe ugoka haha ukaririra Ngai oi Ngai honania Ngai kwina andu maracaya ona nduramenya no Ngai hona tondu honanio ni urekereirio thiini waku we na kwahonwo ndungitira guka kuga ona ihinda riri na ithaa riri no turera Ngai ni thengio ni aria ahonetie wiki iyo irathirire aria arahotanire aramaruta theater aramaiguira tha mari aitu na matari aitu mari ndungata na matari ndungata soronga Ngai ni aramahotanire mahoya maria twahoire matiorire thi Ngai ni amahonirie na tugacokia ngatho amukira ngatho citu Ngai ni gwetekera kuhonia andu ona riu no turaguthaitha wetekera uthi na mbere na kuhonia aria marwarite tondu rwimbo rwa kuhonania wekerire thiini witu tondu honania wi thiini waku haleluya maandiko makoiga atiriri muraini wa gatano wa kana thengio inyuere rumagirirai o Jehova Ngai wanyu na mwetigagire na mumenyagirire maathani make muiguage ugo wake
na mumutungatagire na mwigwatanie nake. Haleluya. Wenyitithanie na Ngai, wigwatanie na Ngai. Iguaga maathani make. Maathani make marauga atia? Tia thoguo na nyukwa. Mundu ungi ni atiga gukwira nyukwa ni muru, ni arogaga, athiaga guguthiira nigetha ndugaikare wega. Maroho mau marotoma na marohotwo thiini wa miturire itu. Ndungata cia Ngai na ciana citu sana ta ithuĩ tuhonokaga. Ciana cionaga ta twakĩgire nĩ ũhonokio. Ciana cionaga ta twathiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mekĩrirwo mentality nyingĩ nĩ atata ao na andũ ao. Atĩ rĩrĩa tuoka kanitha twĩragwo mũthiaga gũtinda hau mũnogete mũthikĩrĩrie mũndũ, mũmũtwarĩre indo cianyu iria mũnogeire, handũ wĩke maũndũ marĩa mabataranĩtie, na nĩ kũhenio gũthambio meciria. Ciana citũ twĩkaga kuma Ngai witũ thutha nĩgetha mũikare wega. Nĩ tũmwendete, mũrĩ a bata na mũrĩ a goro, mũrĩ a mũraini wa mbere kũrĩrĩra Ngai amwĩke wega, mũhingũrĩre njĩra cianyu. Haleluya. Na warĩa matekagĩra advantage ciana citũ tondũ tũtiroka kanitha nacio cina hau, magatĩkia advantage kũgatha indo ciao itikoneke na ihenya nigetha gũtuĩke kũrĩa tũthiaga ti kwega. Cioneki ciao mũgacihakaga ndoro, ũtheri wao mũkaũhakaga ndoro, ũtonga wao mũkaũhingagĩra. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩtherie nĩ Ngai tũkiuga na tũkĩanĩrĩra atĩ indo cia ciana citũ nĩ twaciĩtia mũthenya barigici. Inyuĩ anabii aya na aroti aya ti inyuĩ mũgũkontrolo mĩtũrĩre ya ciana citũ. Ciana citũ itirĩnyuaga nĩ tondũ nĩ mũramaikĩrĩria njohi. Ciana citũ itigũthĩna ciagage mawĩra atĩ tondũ nĩ mũragatha mĩena ĩyo nĩgetha twĩhokokwo kũhonoka. Tũtingĩricũkwo kũhonoka, tũtingĩricũkwo kwaria cia Ngai, tũtingĩricũkwo kwĩhoka Ngai tondũ nĩ tũĩ mũthenya ũmwe tu nĩguo mawĩra marĩa mũtũraga mũhingaga mekũhingũka, ciana citũ igĩe mawĩra mega. Na nĩ twaria na twahoya igũrũ rĩtĩkĩre kũigua mũthenya wa ũmũthĩ mawĩra ma ciana citũ, njata cia ciana citũ, cioneki cia ciana citũ, manyũmba ma ciana citũ na makari ma ciana citũ, maũndũ mega na mĩciĩ mĩega nĩ twamĩarĩria kĩgongona-inĩ tondũ ciana ici nĩ ngeranwa tũhetwo nĩ Ngai. Tũciambararagia mbere-inĩ ya Ngai agatũigua na akahingia. Koguo inyuĩ mũtarĩ mawĩra amũkĩrai mawĩra kũhĩtũkĩra hinya wa Ngai. Haleluya, haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, nĩ twerwo twĩgwatanie na Ngai. Geria kũĩnjisquiz wĩnyitithanie nake. Ona ngoro nĩ ũrona maũndũ matirathi wega, geria kwĩnyitithania na Ngai ũyũ, maũndũ nĩ megũthiĩ wega. Mũraini wa gatano, nake mũnabii ũcio kana mũroti ũcio wa iroto nĩ akoragwo nĩ gũkorwo nĩ arĩtie ndeto cia kũhenereria andũ mareme Jehova Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri na agĩgũkũũra ume nyũmba ya ũkombo nĩguo ũgucĩrĩrio ũhũgũrwo nĩgetha ũtige gũthiĩ na njĩra iria Jehova Ngai waku agwathire ũthiage. Ũguo nĩguo ũrĩeheragia ũũru ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Nĩ tũreheria ũũru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ, ũũru ũrĩa ũkoraga ciana citũ, ũũru ũrĩa ũkoraga bamĩrĩ citũ, tũraweheria mũthenya barigici. Mũthenya barigici, ũũru ũcio nĩguo tũreheria tũrĩ thĩinĩ wa Ngai. Koguo njĩra ĩrĩa njega ndungata cia Ngai
nĩ kwĩhoka Ngai na kwenda Ngai na kwĩgwatania nake, kwĩnyitithania nake. Mũraini wa 6 atĩrĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa Sono, kana mũrũguo kana mwarĩguo, kana mũtumia waku ũrĩa wendete mũno, ona kana mũrata guo ũrĩa mumĩranĩtie ngoro nake, angĩkũhenereria na hitho akwĩre atĩrĩ, nĩtũthiĩ tũgatungatĩre ngai ingĩ tũcihoe, o iria ũtamenyete ũhoro wacio we mwene kana mathoguo, ona ngai cia ndũrĩrĩ iria ikũrigicĩirie, ona ingĩtuĩka nĩ igũkuhĩrĩirie kana igakũraihĩrĩria kuma gĩturi kĩmwe gĩa thĩ o nginya kĩrĩa kĩngĩ kĩayo-rĩ, ndũkanetĩkĩre ũhoro ũcio wake kana ũmũthikĩrĩrie, ona kana ritho rĩaku rĩmũiguĩre tha, kana ũmũcaĩre kana ũmũhithĩrĩre, no rĩrĩ ndũrĩ hingo ũtakamũraga, guoko gwaku nĩkuo gũkamwambia mũtĩ kũmũrage. Haleluya. Twerwo mũrũ wa nyũkwa Sono, mwarĩ wa nyũkwa, na haha marerwo Sono nĩ gĩconoko kĩnene. Nĩtũĩ twanaremwo nĩ gũtua matua mega ma kuma Ngai witũ thutha, nĩ tondũ nginya warĩa tũciaranĩirwo nao. Athuri arĩa manatũhikia, atumia arĩa twanahikia, manatũgereria gacĩra gaka nĩgetha tũtigane na Ngai witũ, tume ngai iria tũtoĩ na tũtamenyete ũhoro wacio thutha. Haleluya. Nĩtwerwo tũtikana maigue, tũtikana mathikĩrĩrie, tũtikana tungatĩre ngai icio. Maandĩko makenagia ngoro yakwa mũno mũno makĩria, atĩ akorwo nĩ ritho rĩaku rĩrakũhĩtithia, rĩrute woingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai ũtarĩ na ritho. Nĩ kaba woingĩre wĩcongo ũthamaki-inĩ wa Ngai gũkĩra ũrwo nĩ muoyo na maitho merĩ. Jesu Kristo nĩ kwaria aragia na ngerekano akĩarĩria andũ. Angoro nĩ guoko kũrakũhĩtithia, nĩ kaba ũngĩkũruta woingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai ũtarĩ guoko. Rekei ndĩmwĩre, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ ndungata cia Ngai, atĩ nĩ gũkoragwo kũrĩ ruo mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa tweyamũrĩire Ngai na tũgĩthurĩra Ngai, nake nĩ wambire gũtwamũra na gũtũthura. Ũgakora mũtumia kana mũthuri na manama njĩra ĩrĩa gũthinĩkĩrĩria, nĩkona-inĩ ũtigane na kwĩhoka Ngai waku. Arenda woinage rwĩmbo rwake, arenda ũhotomerie ndungata cia Ngai kĩrĩra, woinage rwake. Akwĩra ũyũ ti mwega ũgetĩkĩra ũkamweheria, akwĩra ũyũ mũthuri ũyũ wa kanitha ti mwega, ndionage na roho mwega, Ngai nĩ anyumagĩrĩra, ũkamweheria. Nyũmba ya Ngai ĩkahana kĩgĩgĩ. Nĩ gũkoragwo kũrĩ kũritũ mũno kũrekereria guoko gũthiĩ, ona nĩ gũkoragwo kũritũ mũno kũrekereria ritho rĩthiĩ, tondũ ritho rĩrĩ nĩ rĩrakuonera maũndũ, no nĩ rĩakinya handũ rĩaingĩra mũhaka-inĩ waku na Ngai. Ndungata cia Ngai, ndũkanareke mũhaka waku na Ngai woingĩrĩrwo nũ. Mũrũ wa nyũkwa Sono, mwarĩ wa nyũkwa, arĩa mũciaranĩirwo, ciana ciaku, mũtumia waku, mũthuri waku, ndũkanareke aingĩrĩre njĩra-inĩ yaku na Ngai. Tungatĩra Ngai ũgĩthuũkaga no ngoro nĩ kũgũrũ, ndũngĩhota gũthiĩ tondũ ũcio nĩwe ũrarĩ kũgũrũ gwaku. Tungatĩra Ngai, na Ngai no arĩkuonagĩra mĩeremano, tondũ nĩwe ũtũmaga ithua na agatũma itumumu icimbice ta thwariga. Niwe ũtũmaga itumumu cione, ona nĩ atũmaga itaigua ciigue. Tiga kũmaka nĩ kĩrĩa ũrĩtwo nĩkĩo,
ona ngorwo kiu gikoragwo gikironda mundu ni atubaga kwa ihinda no thutha wa rumanirira na Ngai waku ni wonaga maciaro no kona umithio. Koguo ni wega gucokeria Ngai ngatho rucini rwa umuthi ni tondu werwo muru wa nyukwa cono ndukanareke na ndukanetikirie mundu ona umwe kana no aingire gatagati gaku na Ngai waku. Tungatira Ngai na ni ukuona umithio na ni ukuona maciaro. Maandiko makoiga atiriri, twi muraini uriku? Muraini wa kenda twerwo nduri hingo utakamuraga, guoko gwaku nikuo gukamwambia. Haleluya! Ndungiuraga mundu tondu maandiko matwirite ndukanoragane. Haha njira imwe ya kuraga ni roho uria wihagia. Maandiko niguo moigaga niguo ugakua. Mundu ucio rakwerekereria na njira ya utigane na Ngai waku, werwo niwo kumwambia kumuraga na guoko. Wambararie guoko gwaku na iguru guo tondu moko maku ni matherie ni Ngai. Were Ngai owe wiki tu Ngai, owe wiki tu Ngai, niwe ngurumirira na niwe nguma thutha. Woya guoko gwaku na iguru guo, kou ni kwambia kunina kana kuraga ucio ragutigithania na Ngai. Koguo ndureka ni tondu wake mburi kana mburi ya kwiyuraga. Maandiko thiini wa gucokerithia maathani matwiraga atia ati ndikanario. Na tondu mundu ucio niwe watangatha gikuo ri, we ndugiture muoyo woe guoko na iguru wambararirie Ngai waku. Wamwambia akua tondu ni egukua undu-ini ucio tondu ndanafaulu ri, hari egukwerekeirio tigane na Ngai waku ri. Ngai akiri watha nyingi angikimuhe roho wa gwicokera na acoke eriririe o guoko kuu kwambarara kwamba kumunina akiri okuo gukumuhonokia tondu Ngai ni eguka ekire roho wa wiriri thiini wake acokerere Ngai nerire uriukio wonekane muthie na mbere na rugendo. Ngoro ni hari na rugendo no ngoro hatire no ngoro ni hari na mbere na rugendo, ni hari na mbere na rugendo. Na koguo matua maria Ngai manatuika ni kuhotomerio macira, micie itu igathukana, ngwataniro citu igathukana. Kungikorwo kwina kihonia hiuhia Mwathani gucoke toria kwari mbere na matua maria tutuite na mihitero tutuite no gugutungatira na gukurumirira. Tutigatungatira Ngai ingi na ucio niguo mwihitwa uria andu a Ngai mehitaga me mbere-ini ya Ngai riria mar mbere ya Ngai marathathaia Ngai. Ngacokeria Ngai ngatho, ngamutia muno na ngamwenda ona ngamwihoka no tondu wa wihokeku wake ona no tondu wa utugi wake na tha ciake nyingi. 10 ukimuhure na mahiga nyuguto niguo akue nigukorwo ni aregete gukuguciriria utigane na ni ageretie gukuguciriria utigane na Jehova Ngai waku uria wakurutire bururi wa Misiri ume nyumba ya ukombo. Haleluya! Mahiga kurakura yario baba tamwe mahiga me muoyo mwako nyumba ya kera ya guturwo ni Jehova na mutuike tatukenge munywe iria ria kera musame utugi wa Ngai. Haleluya! Kuoguo tukurakure twi mahiga me muoyo
ukuoya mahiga nyuguto, mahiga maria me muoyo ni kiugo kia Ngai, wambie kunyuguta, Ngai ndigatigana nawe, Ngai ni woigire woe mahiga maria me muoyo nigetha nyumba ya kiroho yakike, nginyagia utigirire ni wanina maundu maya kana maroho maya marageragia gukuguciriria, utigane na Jehova Ngai waku. Haleluya. Muraini wa 11. Na Waisiraeli othe ni makaigua uhoro ucio, magetigire na maticoke gwika undu wa waganu ta ucio thiini wanyu onari. Aisiraeli ni makaigua na maetigire na matigacoka gwika undu ta ucio moru thiini wanyu onari. Kou ni kuhukithia uhoro wa unabii wa maheni na iroto cia maheni. Ndukanetikire murata wa Ngai, tondu thito ya Ngai kana kuria Ngai arekereirie thiini wa kigongona giake kwina unabii uria wa maumagiriria mundu njira-ini ya uthiuiro uria wagiriire wa mana wa kihoto, nawe utuage cira na mana kihoto. Kwina iroto cia Ngai cia ma nitwanaciona nituonete iroto nyingi thiini wa maandiko iria cia ma na ciumanaga na kuri Ngai. Koguo maundu mau mothe me thiini wa nyumba ya Ngai, na nikio muthenya wa umuthi kwina githomo kia mwanya kia magegania gia kugitirithia iheo iria Ngai arekereirie thiini wa nyumba ya Ngai nigetha ciihande, nigetha iheo icio cikinyanire wega, cituike uguni toguka uhonanio warekereria mundu munahonio kansa gugoka ungi wina kansa ndekuhonio. Apana, kwina githomo kia mwanya na kwoguo ona riria turirikiriria ndungata ya Ngai ndugetikire guthiora mutambo, witikire gukorwo ugitwarana hamwe na ithuĩ mahinda maria magiriru macio maimao mahoya ma rucini nigetha tugitirithie na tuhithithie njata citu, iheo citu, utonga witu, ciana citu, indo iria ciothe Ngai anarekereria thiini wa nyumba ya Ngai. Kigiriko gia kugirikira Jehova na kumuririra akaigua, bururi witu ukaga thakame guitika, macio mothe kumagitirithia na kumaigithia wega giikaro-ini kiria Ngai aheanite ndungata cia Ngai. Aundu umwe o muthenya Ngai athia agituheaga undu uria ugutuma tugie na hinya wa guthie na mbere na Ngai, twage kwihokokwo kumwenda ona kwihokokwo kumwitikia, tumwitikie ta tutakamwitikia, tuthie na mbere nginya turikie rugendo. Ndungata cia Ngai, ngacokeria Ngai ngatho, ngamutia muno makiria ma muno, ngamwira ni agiriire tondu ni agiriire, onawe ni agiriire, na kwoguo riu hindi iria tugukorwo thiini wa main service tukigitirithia iheo na njata, nawe hindi iyo ukorwo niguo uraingata kuraihu iroto cia maheni na unabii wa maheni uria wakumomoreire mucii waku, uria wakumomoreire ngoro yaku ikimomoka, ukiaga mwihoko, ukiaga kwihoka nginya honoki na ndungatiri, uturaga nyumba ni waregire guthiaga kanitha ati tondu ni wahingirwo ni mutungatiri. Ikata kieha kuraihu, maundu macio mate kuraihu, oya maguru uthie nyumba-ini ya Ngai. Ukatuthie nawe nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, ukatuthie nawe nyumba ya Baba, kwina gikeno kiingi, ukatuthie nawe nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba
nawe nyumba ya baba kwina gikeno kiingi. Haleluya. Ngai akũrathime agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Amen. Osho tuthi na mbere na kwambararia Ngai tukimũcokagiria ngatho tondũ nĩ mwĩhokeku. Reke tuthi na mbere na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩtũka mbere yaku tũgĩgũtĩa tũgĩkwambararia tũgĩgũcokagiria ngatho. Tũtirĩ ũndũ wa kuuga twĩ mbere yaku Mwathani witũ atĩ tuge nĩ ũtũtiganĩirie Mwathani, nĩ ũtwendete na wĩ mũrata wa hakuhĩ Ngai. Baba nĩ tuonete wĩhokeku waku ona tha ciaku Mwathani, ũkinya haha tũkinyĩte nĩ guoko gwaku Ngai. Tũtingĩrũgama ona handũ ona ha tũkiuga atĩ nĩ ũtũtiganĩirie Mwathani, nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai witũ. Nĩ ũtũmenyereire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Jehova Ngai, nĩ twauga nĩ wega Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, na nĩkĩo twĩ haha timu ya mathaithana Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ tũmenyete mawĩko marĩa ũtwĩkĩte Jehova Ngai, tũkĩgĩa na ihinda rĩa gũka gũgũthaitha tũkĩgũcokagĩria ngatho tũgĩkwĩraga nĩ wagĩrĩire Ngai. Rĩĩtwa rĩaku Baba witũ rĩrogocwo, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ Jehova Ngai. Baba witũ tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai, tũkiuga wĩ mwĩhokeku Ngai, hatirĩ handũ hangĩ twĩroretie mwĩhoko witũ o tiga na kũrĩ we Jehova Ngai. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ citũ Jehova Ngai, ona nĩ gũtũtigĩria kahinda gaka Jehova Ngai ga gũkwambararia na gũgũtĩithia Jehova Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus njatha-inĩ Jehova Ngai. Nĩ wega Baba witũ, nĩtwacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa mĩtambo ĩno Jehova Ngai. Baba ĩno ũrekereire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ĩtaroranagia nũ gũka ho Jehova Ngai. Amũkĩra ngatho ciaku Ngai, amũkĩra ngatho ciaku Ngai. Ithe Baba tithuĩ tũremagwo nĩ gũka gũgwĩta thĩinĩ wa mĩtambo ĩno Baba witũ, ithuĩ ndũrekereirie Ngai wakwa. Amũkĩra ngatho citũ Jehova Ngai, amũkĩra ngatho cia kuma mathaithana Jehova Ngai, amũkĩra ngatho citũ Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩte, nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩtambo ĩno Ngai ĩno ũrekereirie Ngai witũ. Baba witũ twacokia ngatho, nĩ twauga nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mĩtambo ĩno Jehova Ngai ũrekereirie gakinyĩrio na arĩa matathiaga thĩinĩ wa nyũmba yaku ndũmĩrĩri yaku Ngai. Ithe matiguĩte kĩhunjio Jehova Ngai, ũkarekereria Mwathani witũ. Kũrĩ macenjagia mĩtanda-inĩ Jehova Ngai, kũrĩ macenjagia Jehova Ngai marĩ o kũu mĩciĩ-inĩ yao Jehova Ngai, ũkamacenjia through mĩtambo ĩno Ngai witũ. Ndaiga mĩtambo ĩno moko-inĩ maku Ngai, mĩmenyerere Ngai witũ. Mbeca irĩhagwo igũrũ rĩa mĩtambo ĩno nĩgetha ĩrute wĩra waku Ngai witũ. Baba witũ heana nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio nĩ gũtũhe kameme kanagĩrĩra kũnene Mwathani witũ. Andũ mekũnene nginya nja cia bũrũri Jehova Ngai magagũkũmenya na magagũtĩa igũrũ wa mĩtambo ĩno Ngai. Amũkĩra ngatho citũ Jehova Ngai, amũkĩra ngatho citũ Jehova Ngai. Twacokia ngatho Ngai witũ ona nĩ ũndũ wa aruti a wĩra Mwathani arĩa mahũthagĩra mĩtambo ĩno Jehova Ngai kũmĩ-control Jehova Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa ũũgĩ ũcio Mwathani ũcio ũrekereirie ciana ciaku Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ndamaiga moko-inĩ maku Ngai ngĩgũtĩa na ngĩkwambararia nĩ ũndũ nĩ metĩkagĩra Mwathani kũruta wĩra ũyũ Jehova Ngai. Amũkĩra ngatho citũ Jehova Ngai, amũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ wa athuri na anake arĩa marutaga wĩra ũyũ Ngai, ona anake na airĩtu Ngai witũ kuma studio Jehova Ngai, o kũrĩ ũrĩa marutaga tondũ ithuĩ tũtiũĩ Jehova Ngai. Baba witũ nĩ wega, maririkane Ngai, twamaiga moko-inĩ maku Ngai, twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Ũũgĩ ũcio mahete wa meciria Jehova Ngai, ona wa gũthoma Ngai, ndameteria ona wa kĩroho Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndameteria gũgũkuoka na gũkũmenya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai witũ nĩ ũndũ wa kũmahotithia gũkontrol mĩtambo ĩno Ngai. Ndamaiga moko-inĩ maku, maririkane Ngai Baba witũ, maririkane Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba witũ ona tũiga Dr. John Gĩthirĩ moko-inĩ maku, ũcio Mwathani waharĩrĩirie no kĩmũhotithia Ngai witũ meciria make magĩkinyanĩra. Twamũiga moko-inĩ maku,
baba witũ twamũturanĩra na andũ aya Jehova Ngai nĩ tondũ baba witũ nĩwe mwambĩrĩria Ngai twamũturanĩra na andũ aya muhe ũgĩ mũnene Ngai muhe ũgĩ wa gũikara na ciana ici Jehova Ngai icio marekereirie Ngai witũ akorwo na mwathani witũ muhe ũgĩ Ngai muhe ũgĩ Ngai ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova Ngai muhe ũgĩ baba witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũmũtũria na kũmũhotithia Ngai nĩwe gĩtũmi Ngai witũ muhe ũgĩ wa gũikara na ciana ici Ngai nĩ tondũ nĩ mathire cukuru magĩthoma Ngai witũ baba mwega na Ngai mũigua tho kĩmakinyanĩria Ngai witũ nĩgetha mahote gũkontrolaga mĩsambo ĩno Ngai witũ ndamaiga moko-inĩ maku maririkane baba witũ ndaigona kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Ngai ndakĩiga moko-inĩ maku nĩ gĩthima wenjete Jehova Ngai nĩ tũingagĩra kuo tũkanyua maĩ na tũkainũka tũnyotokete baba witũ twaiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku Ngai ndakĩrekereria moko-inĩ maku Ngai ndakĩrekereria moko-inĩ maku ndĩmwĩra nĩ tũingagĩra kuo Jehova Ngai tũng'arĩte tũkanyotoka tũritũhĩirwo tũkahũthĩrwo baba witũ nĩ tondũ gwĩkire ũrekagĩrĩria mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndakiga moko-inĩ maku Ngai rekereria hinya wohonanio Ngai witũ aramegũkinya na magũrũ mao Ngai ona matathiĩte kuona mũtungatĩri makamũkĩra ũhonania Ngai witũ arĩa megũingĩra gũkũ Jehova Ngai maritũhĩirwo na matamuonete makinyithia makinya maku mao mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ makamũkĩra ũhotani Ngai witũ kũrĩ megũka mawĩra mao nĩ mathirĩte Ngai witũ reke mamũkĩre mawĩra mangĩ merũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩ mokĩte nĩ tondũ ciana ciao nĩ ikuĩte makageria kũrĩa mangĩũrũra magateng'era Jehova Ngai ona nĩgetha meikie gĩthima-inĩ gĩkĩ Ngai witũ macenjerie mĩtũrĩre yao ndagũthaitha arĩa morĩtwo nĩ hinya nĩ ciana cia gũthira Ngai witũ maingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kana mathikĩrĩria TV-inĩ Jehova Ngai makamũkĩra thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thengio nĩ ũndũ wa gĩthima gĩkĩ Ngai thengio nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai thengio baba witũ reke twenyitĩrĩra hinya-inĩ ici Ngai witũ tũkamũkĩra ũhotani waku Ngai reke twenyitĩrĩra hinya-inĩ ici Ngai witũ tũkamũkĩra ũhotorio waku Ngai niĩ ndĩmwĩra mũndũ nĩ ateng'eraga gũkũ ahũmĩte Ngai witũ no kamũcenjeria mũtũrĩre Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai wakwa mwathi wakwa twĩhaha tũkĩgwĩta nĩ tondũ nowe twĩhokete twahunjirio twĩrwo tũkwĩhoke tu atĩ tũkwĩhoke tu Ngai atĩ ona arĩa mekuona nĩ tũkĩgĩte tũkwĩhoke tu Ngai nĩ tondũ gwaku nĩ kũrĩ indo njega thengio Ngai wakwa thengio mwathi wakwa nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ ndakwambararia Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndauga nĩ wega ndaigona ndungata iria cigũkũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku twĩna passage Ruth Njoki Ngai twĩna pasta ingĩ mwathani witũ twĩna pasta ingĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai twamaiga moko-inĩ maku Ngai baba wakwa Ngai wakwa ithe tũtimacũthagĩrĩria nĩ tondũ twĩtũnua twao tumaga indo njega nĩ twĩnua twao nĩ tumaga kĩrathimo Ngai witũ ũrekĩra kĩrathimo thĩinĩ wao Ngai baba witũ twamataga nginya na moko maitũ atĩ nĩ twamũkagĩra kũhonio Ngai korwo twĩkagwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai wakwa mwathi wakwa nĩ tũmehokaga na njĩra nene Ngai nao marotuĩka ehokeku kũrĩ andũ aku Ngai ithe rũtirũruo manete marĩithie Ngai ithe tirũruo mahete marĩithie Ngai ndũkĩreke marĩithie matekũrora iria ithuĩte Ngai witũ iria ithuĩte matige mĩciohe iria irarwara Ngai witũ macithondeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai wakwa mwathi wakwa he ndungata ici hinya mahe ũgĩ wa gũikara na andũ aku Ngai mahe ũgĩ ndagũthaitha ndetia ũgĩ waku kwĩ ndungata ciaku ndetia ũgĩ waku kwĩ ndungata ciaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo gĩtĩo kĩu mateithĩtie Ngai ũrotũma kĩiganĩre thĩinĩ wao Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo matikanetukanie nĩ tondũ nĩ makwĩhokete metie hinya mũnene kuma na kũrĩ we mekĩrĩre moko mao hinya mahutia ciana ciaku ikamũkĩra ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo moka maũmĩte Ngai witũ mamarora na maitho makamũkĩra ũhonanio waku Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ithe baba witũ tiwe wathondekire nyoka cia gĩcango Jehova Ngai arĩa macũthagĩrĩria rĩ ithe tokũhona mahonaga
ndukireke mwathani wakwa ngai wakwa macuthiriria ndungata ici Jehova Ngai ni tondu ni igwititio honania ri matanacikinyira magamukira konio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo macihora Jehova Ngai ri metio hotani makamukira hotani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thank you nundu wa ndungata ici ndamaiga moko-ini maku. Thank you ni gutuhe atungatiri Jehova Ngai. Thank you ni gutuhe atungatiri Ngai witu. Thank you Baba witu. Thank you ni ndungata ici. Thank you ni twaria kuriro goco. Thank you ni ndungata ici ndamaiga moko-ini maku. Maririkane no meke wega. Ngai wakwa mwathi wakwa ndoka mbere yaku ngigutiana ngikwambararia ngikunenehia ona ni undu wa ndungata yaku John Githire ndamuiga moko-ini maku. Thank you ni undu wake Ngai kumuturia Ngai witu kumuhotanira bara ciothe kumuturia kiugo-ini giaku Ngai na tondu niwari magira muti waku na riri uroma mai niwomenyaga Ngai itikagira Ngai tukumuitiriria mai ndakanome hindi ciothe Ngai na nigetha mwathani ihinda riakinya ria guciara maciaro Jehova Ngai agaciara maciaro Jehova Ngai na nigetha ciana ciaku cikona agia gutua kumana kuri we Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Athere mauma mahua Ngai mahua matigaitikage matare na matunda ukareka tu makauma matunda Jehova Ngai nigetha twatua mwathani ri twaria mwathani tugatwika kuhuna thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndamuiga moko-ini maku mithira-ini yake yothe Jehova Ngai mikira-ini yake ya maundu Ngai mithira-ini yake yothe Ngai ndamuiga moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai mwega Ngai mutugi ndoka mbere yaku Ngai gikunia shirika kigongona giki athuri atumia anake na iretu na ciana nini ona iria cinda cia manyina mao Ngai witu ndamaiga moko-ini maku maririkane no meke maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndiga ndungata ciothe moko-ini maku cia athuri cia atumia Ngai wakwa anake na iretu na ciana nini ndamaiga moko-ini maku maririkane Ngai tuhe ugi Ngai tuhe ukiririria Ngai witu ni tondu na riria mwathani mundu arimaga mugunda ni aharagiria na ageterera mere mwathani witu na nigetha irio ciakura Ngai witu akagia na ihinda ria gucieterera reke tugweterera tukindeirie Jehova Ngai reke tutige ihenya Ngai witu reke tukinderie tu tugweterere nigetha riria woko gatukora thiini wa kigongona mwathani na nigetha tugakuona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ririkana athuri aria marugama na kigongona giki ririkana atumia ririkana yuthi citu Jehova Ngai maririkane ona mawira meria me mbere itu ma kigongona Baba witu tuhotithie Ngai tuhe cigae ni tondu wi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thank you ni tondu ni gukorwo hamwe na ithui. Thank you ni tondu ni gututungatira. Thank you thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndaririkana na wira wothe wi thiini wa kigongona giki Ngai wira wothe mwathani wi thiini wa kigongona giki security ya kigongona giki ndamenyana na kuri we Ngai. Thank you ni gutura wikaritie kigongona giki. Thank you ni ukigitagira Jehova Ngai. Thank you ni ugituragia. Thank you ni ukimenyagirira ndamukiga moko-ini maku. Ni wega Ngai thondeka kuma geti-ini ita mwaki wa Roho Mutheru rathima kuma geti-ini uri ukuhutia geti eciritie ni gwika uru akamukira kirathimo agathie murathime agathie akiugaga ni akuonete kuma hutia geti ira egukite gwika uru akora ni wega areka Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Niga kigongona giki moko-ini maku Ngai gigitiria hinya mweru ithari na ndagikeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega Ngai rathimo na iteci tuguikarira Baba witu cirathime tuikarira itwagirire kuri meguikara marwarite kansa matuike ya kuona kuri meguikarira mena mirimo ya ngoro mahone citherie ithari na ndagikeno na thakame ya Jesu Kristo harurukio honio thiini wa iteci Baba witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kuri meguikara matingihota kumira guku mbere kwiaria indi Ngai maikarira iteci Ngai witu ni mekwamukira honio kuma kuri we. Thank you Ngai witu ndagucokeria ngatho ndauga ni wega. Ririkana nyumba ici ci thiini wa compound ino gwikirima
kwi ofisi ya bishop Ngai wakwa mwathi wakwa kwina nyumba ihuthikaga thiini wa kigongona giki ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo itharire na ndagika ino blood of Jesus. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ni wega Ngai ndagucokeria ngatho na ndagutia riu na waria me barabara-ini maharĩrĩirie gũka marugamite stage nigetha makinye narua thiini wa kigongona giki Ngai mahiũhie maharĩrĩrie ngari iria mekuhaicana nigetha makinye narua tuheo kiugo turi hamwe ndetiga moko-ini maku Ngai o hamwe na ndungata ici twinacio thiini wa kigongona giki tukimenya nĩ watũigua na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu mwonokia tũndakũhoya amen amen amen. Asante Yesu, asante. Amen. Ndungata cia Ngai reke itue moko maitu na igũrũ twatea rĩtwa rĩaku o rĩngĩ mũrĩithi mwega tondũ nĩ rĩtheru twarĩa mbararia tondũ nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Twagũcokeria ngatho nĩ harĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ ona harĩa twerekeirie Mwathani. Nĩ tũiguĩte ugo waku na nĩ tũkũhoete nĩ tũgũthaithĩte ona nĩ tũkwĩnyihĩirie mũrĩithi mwega. Mahoya marĩa mothe mahoyo nĩ ndungata ciaku Mwathani arĩa marĩ kũraihu na arĩa tũrĩ nao gũkũ Mwathani. Ũromaigua no mahingie kĩgongona kĩa ma. Ũromahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra kũhitha mahoya mau thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ marute wĩra wamo ũrĩa mathĩrĩirio mũrĩithi mwega. Ona ndungata ciaku Ngai ũcihithe nĩ tondũ wa wega waku na hinya waku. Twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ kũmenya atĩ arĩa arwaru Mwathani tondũ nĩ mahoerwo nĩ mekũhona, arĩa ohe nĩ mekuohoka. Jehova Ngai ona arĩa marabatara mawĩra nĩ ũkũmahe Mwathani. Na igũrũ rĩa ũguo kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. We ndũrĩ wonania mwana Ngai ũgacoka ũkagiria ciarwo. Ithe witũ wa thababa thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mabataranagia mũrĩithi mwega. Ta ndungata ciaku tuoete moko maitũ na igũrũ twĩ ngwatanĩro ithuothe hamwe Mwathani. Tũraria baba witũ mabataro ma nyũmba yaku mũrĩithi mwega. Mbeca iria itũmĩkaga cia wĩra waku kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩcio tũretia kũrĩa ihatĩire mũthamaki wa thayũ. Jehova Ngai iria irutaga mawĩra marĩa magĩrĩire Ngai nginya ona aruti a wĩra mũrĩithi mwega. Awa mũthingu ngagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra tukũrekereria baba indo cia wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndagũthaitha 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 cirekererie kũrĩa ikwamĩire mũthamaki wa thayũ nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere mũthamaki mwega gũtarĩ na mĩhĩnga kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ waigua na nĩ ũiguaga mũrĩithi mwega na ihoya rĩu ngarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. O tuoete moko maitũ na igũrũ Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi nĩ tondũ wega wothe wĩ moko-inĩ make. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ndungata cia Ngai gwakinya o ihinda rĩngĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai nĩ tũkenaga mũno nĩ ũnyitanĩri waku kĩrĩa ũrekagĩrĩria kĩrĩa ũtũmaga gĩũke nĩ tũcokagia ngatho nĩ tondũ wakĩo na ngatĩĩa Ngai na ngacokeria Ngai ngatho. Ngaiga nĩ ihinda rĩa kũruta indo citũ na Wanjikũ nĩ ũgũka kũhoya nĩ ũndũ wa indo citũ. Indo citũ iria tũrutaga nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Tũine rwĩmbo rwa mũhothi wa rũcinĩ. Tũrute wĩra wa kanitha rĩ mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, reke
rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio, tũrute wĩra wa kanitha rĩu mũthenya, tũrute tũrĩ o rũgendo-inĩ, rekei twende gũthĩnio nĩ kũgitĩra ma, rekei tũhe Ngai ciothe iria twĩ nacio. Arĩa marĩ kanitha-inĩ ithandũkũ rĩ hau, arĩa marĩ na hau tũikie namba-inĩ iria twandĩkĩirwo. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na maũtugi. Ngai tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa maruta. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndakwambararia na ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndateya rĩĩtwa rĩaku na ndarĩnenehia Ngai. Thengiũ nĩ mawĩko maku, thengiũ nĩ tha ciaku na ũnene waku Mwathani. Thengiũ Mwathani nĩ kũrathima wĩra wa moko maitũ. Thengiũ nĩ gũtũhe gĩa kũruta thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aya othe megũtambũrũkia guoko gwaku guoko kwao nĩguo marute thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku makĩrũmĩrĩra maandĩko maku Mwathani marĩa me Maraki 3 nĩ ũndũ wa taithi, nĩ ũndũ wa kũrutĩra mũhothi waku thĩinĩ wa nyũmba yaku. Arĩ mũhothi wa kwĩyendera, arĩ tithe, arĩ offering. Ngai witũ twacithĩria na thakame ya Jesũ. Twahoya Ngai witũ ciamũkĩre na mũtararĩko mwega. Marathime aya me TV-inĩ na arĩa marĩ online, arĩa othe megũtambũrũkia guoko gwaku, ona arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ Mwathani, twĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ndũkanareke twage Mwathani, nĩguo tũkũrutagĩre na nĩguo wĩra waku ũthiĩ na mbere. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia, nĩ tondũ nĩ ũtũhete mawĩra ma kũruta, nĩ ũtũhete biacara Mwathani, na nĩ ũtũhete kũrĩa twandĩkĩtwo. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Ndũkanareke tũthune moko Mwathani tũgĩkũrutĩra, nĩ tondũ Ngai witũ arĩa marutaga nĩ marathimagwo Ngai. Twagũtĩĩa na twakũnenehia na twagoca rĩĩtwa rĩaku. No thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Rathimwo-inĩ Ngai, mũciarithĩrio maita igana kwa igana, maũndũ mega moneke, mũgitĩrwo nĩ Ngai, tũgitĩrwo hamwe, tuonane Sunday mathaa o ta macio kwenda-inĩ kwa Ngai. Na tũtigathiĩ ũrĩa mĩtambo tondũ nĩ mahoya ma rũcinĩ twakinyia hau, nĩ tũrathiĩ na mbere na main service, gũthiĩ na mbere ũguo. Kwĩna magegania mũthenya wa ũmũthĩ, koguo karibu sana. Na ndirariganĩrwo nĩ gũgwĩtĩra gĩthomo kĩa mweri 3 mweri wa 7. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ Friday no erekeire gũka, koguo karibu sana. Ngai agwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, tũkĩgweta marĩtwa arĩa tuma nao. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Eunice Nũnga na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ Mwathani. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Grace Wangari na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Benedetta Wanjiku na Jesũ Kristo nĩ mũira na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngai amũrathime. Amen. Na ningetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, na ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ, thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Gĩthirĩ, ũrĩa ũkoragwo arũgamĩrĩire makanitha mothe ma Theophilus Church handũ hothe marũma, na makanitha maitũ. Ngai amarathime, ameke maũndũ ma ũtugi, amaramĩrie mĩhaka, tũthiĩ na mbere ndungata cia Ngai kũhunjia injiri, tondũ Jesũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Koguo Ngai amũrathime mũno makĩria, tuonane hĩndĩ ĩngĩ. Bye bye. Jesũ ndĩkĩhoki
gũteithũrana nginya mũthia tũrabe mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cia atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ